ndakwarĩria andũ ngenda kwĩra ahunjia arĩa me harĩa rĩu we rĩngĩ mũgĩkũyũ nĩ aigire gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga kĩ igoti rĩu ndũngĩhota gũikara wĩtuĩte njamba wĩtuĩte njamba ũngĩanjĩrĩire atĩ you are a strong woman we nĩ ũkũmanuba but nĩ ũrenda mũndũ wa kwaria nake nĩ ũrenda mũndũ ũcio kwaria nake akũ understand na nĩ ũkwenda mũndũ ũcio akũhe suluhisho na ndagakũkondemu tondũ rĩu wona maita maingĩ kĩrĩa gĩatũmĩrwo na niĩ cynic to depression nĩ gũkondemwo ĩtarũ nĩ ndathiaga ngetwo handũ ndĩ na depression ĩyo wona wetwo handũ gagĩthiĩ kũhunjia ũnjikarĩte thĩ hau nganjia kuona mathandũkũ mathiũrũrũkĩte kũ ndarora mwena ũyũ nĩ ithandũkũ ndarora mwena ũyũ ngona ithandũkũ rĩu ngakĩũmĩrĩria mangeta Ngai tondũ ũndũ ũrĩa wandeithirie mũno na wanandeithia nĩ kũhoya na gwĩta Ngai mũno na gũtuĩka mũrata wa Ngai. Mwerori wa Baruthi wa Thayu TV yukia ngithi ciakwa mahinda-inĩ maya harĩa hothe ũrĩ ngũhoka no ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ njũĩ nĩ ũrakenio nĩ tabarĩra citũ nyingĩ ciacio ci cia gũkũũmĩrĩria gũgwĩkĩra hinya na ona gũtũma wende Ngai ona makĩria na gũkũ no kuo tũrehaga tabarĩra ningĩ cia andũ makeitũrũra na ngoro ciao ikahona kuri andu maragerera maundu maritu muno thiini wa muturire na ona tukirehaga tabarĩra cia guthekia andu na gukenia andu still ni twendaga kumurika imwe cia kana mamwe ma mathina maria marathinia andu mamwe ma mathina maria marakora andu na mundu eiturura ngoro yake kaigua ni ahona na giki no githima gya gutigirira ati mundu wothe uraingira haha kuma ngoro yake iri horeru rikuguo muthenya wa umuthi ndina umwe wa tungatiri metio kuria gicwa-ini ni njuni agututariria makiria na ari na rugano ruritu muno rwa maundu maria mamukorire na kiundu kiria gikoretwo gikimuthinia for quite some time ringi na ringi ni turigagwo kana tungatiri ni mageragira maundu maritu no haha ni gutwira he maundu mamakoragwo nao makamarituhira na tikuga ati onao matingigerera maundu no andu rikuguo before then Kenya be go nengerere kimenyithia kimwe kiha tukirikiriria umumenye na nigetha ahote gututhathaurira niki kiugia thire na mbere gigituma ekore thiini wa depression na ti kawaida kuigwa muhunjia githi into depression no ni gututariria maingi mega maina na macio no ni gwenda o kuu gicwa-ini kuu ndagweta oimite ni gwenda gukuhe ciigie Diapwani ni project ya mwanya muno ni moya project iria cirathie na ihenya muno makiria kuria Malindi simply because danedia Malindi no guku ni kuo ngwiciria gukuhiriirie muno makiria Diapwani ni project turehete ya andu a diaspora nkiretwo Dia means diaspora and Pwani kamiri kuria coastal region tukamita Diapwani project turamirehire niki nitwendeirie andu aingi muno project cia rũgongo rwa Nairobi ona andu acio diaspora twana menderia project yetagwo Boston Ridge no turoiga tutire twendia Malindi nitwendeirie andu a Kenya muno aria meguku tura introduce project ino ya Malindi etari na goro etajire mwe ya gukaribisha andu a diaspora kuria mwena wa Malindi project ino enda gikathate kuma Malindi town ukagera Salagate bypass ugurokira Rami-ini ugacoka ukaingira mita 100 wi haria Chakama mugunda ucio kana mugunda ucio wi handu wi mugunda-ini ni urona barabara uguo ni mugunda prime muno cia ni cia 50 by 100 na Nukena goro radio ciringi 150 cash iria tukuhete ihinda ria mweri mugima gukorwo kirikia kumiriha turendaga instant no turona tondu mitumire ya mbeca ya andu aria mari nja ni ikoragwo kimahingisha kidogo turoiga marihe cash na mweri mugima na kugo mweri ugithira uhoro ucio gakorwo ri mwega project ino guthira rathira haria gathirira tugakuhe o wiki igiri nigetha twambiririe wiki icio igiri tugakorwo tugiprocess title deeds toguo tu immediately project ino yathire niguo tugutwara na site visit nigetha mundu wothe agakuo ni ndege na nigetha athia kone project ino suppose we wi kuraya na mwana waku no wende athia gakuondere no we tugakua na ndege nigetha atwaro aikona mamwanyu gacagura no we tugatwara
andu ingi nĩ metetie mabu na koguo nĩ kuga mũgũnda ũyũ ti nĩ gũthirwo ndwarĩ mũnene mũno ĩrarĩ ga project kanini ga kũ-introduce diaspora kũrĩa Malindi thĩinĩ wa Diapwani ciringi 150 ndagĩka 30 kuma Malindi town and of course 100 meters from Salagate bypass nĩ njũĩ kũrĩa ingĩ maigua Weru technical na gũkũ Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno ona no kĩo kĩingĩthĩtie na njĩra nene mũno kuma 2018 rĩu koguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũu nĩ kũrathiĩ na ihenya mũno ũngĩbatara kĩa Diapwani na 150 uka inbox yako ujitie mafu gwĩkĩrio cagũre na ũrĩhe twambĩrĩrie thabarĩ hamwe 0798 008 008 0798 008 Charles Kamondo ni umwe wa arĩa maragunĩkire kwĩgĩra kĩa gũkũ araheirwo nĩ kamboni ya Mariland free of charge mena Pastor Garuya ona niĩ ndinaga ũgatĩri ndĩrakeheirwo oro kũu ndingĩaga kĩa namba 36 waya mafu nĩ ũkuona nĩ kĩmakĩtwo na ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkenia andũ arĩa matũsupportaga arĩa matũnyitagĩrĩra ona arĩa makĩrĩ na mawathe na ona nditigĩtwo na thutha kwĩna plot ithano tũraheana ũguo kũrĩ mũndũ wothe ũragũra nĩ akaheo raffle ticket ciũthĩrwo twarĩkia wahota kwĩhotanĩra plot ingĩ hena plot ithano cirehotanĩrwo na to ũguo tu we nayo ũragũra kũrĩa Balozi Ridge ĩno nĩ project ĩgĩtengera ndagĩka 10 no ya Mariland ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni ũkaingĩra mita 300 ũgakora project very prime tondũ waima KAG University nĩ kilomita 3 ũcoke wĩingĩre 300 meters from Namanga Highway nĩ ya 50 by 100 in size nĩ njirigĩre nĩ prime mũno nĩ cia nini mũno tũitigarĩte cianga 7 ngaitha 3 tondũ irarĩ 12 na no gũthiĩthiĩte na we ũkwenda rĩ turendia 2.6 cash installment cash ni 2.4 tugakwehereria 200,000 wena wera rĩha deposit ri tugagwĩtĩkĩria kũruta 500,000 eta deposit icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima tũratarie tũrona nĩ kĩndũ 150 o mweri ũkorwo kĩrĩkia project ĩyo wona wagũra kĩa kĩmwe Balozi Ridge automatic ũra qualify kwĩhotanĩra kĩa free kũrĩa Diapwani ũgũragĩa gĩkĩ na ũkagĩa kĩrĩa ũkaheo free of charge hora 0798 008 008 aikoni ukwenda Balozi Ridge ni mwa ya project ya prime kũndũ gwakĩtwo Mationates handũ ngĩaka Mationate yaku ona kũrĩ irakwo thaa ici na ikarigania na mũkawa ũretwo Eden Park nĩ kũndũ gũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima nĩ kũndũ kũhoreru gwa gũikara na gwĩka ũrĩa wothe ũrenda 0798 008 008 kuri we urenda Balozi Ridge kana Diapwani urosho wakorore mwega karibisha mugeni wako Reverend Monica karibu Nairobi asante how do you do I'm a pastor ni muhujia yes riu no akimenya wi muhujia andu ingi rugano rwo kuheana handu ingi nimekumaga tondu ingi ndi uria monaga hujia mationaga tari andu kawaida no ni tugukimenya so kagwete Reverend yeah hũthĩra kamera wana bogeithie mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV mwĩroreri wa Baruthi TV ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ mwathani agocwo Ngai agwĩke wega very good rĩu Reverend Monica kwanyu nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ yeah tareke tũmenyeka background kaku kanini nĩgetha andũ mahota kũmenya nũ ũyũ warutwo kũrĩa gĩcũa-inĩ oka nginya Nairobi yeah interview wa Baruthi niĩ ndaciarĩirwo Mũrang'a Kandara gwitũ nĩ Mũrang'a Kandara ngĩkĩrererwo kũu na ngĩthomerwo kũu ngĩcoka ndakĩrĩkia form 4 ngĩũka Nairobi okay ngĩcoka ngĩgĩikara Nairobi botige Kandara ha Kandara Gakũi Gakũi okay Kandara na Kangarĩ ti haraihu gwitũ nĩ Kangarĩ Kangarĩ nĩ njũĩ mũno gwitũ nĩ Kangarĩ yeah Nairobi woima Kandara warĩkia cukuru ndarĩkia cukuru Nairobi woka kwao ndoka kwa my brother wa gũkũ mũkũrũ aikara Umoja waha wa Umoja okay wokĩte gũikara kuo o ũguo kana nĩ wĩra mwega ndokire ngĩamba ngĩgĩetha wĩra na ngĩkĩruta wĩra ũrĩa andũ marutaga marĩkia cukuru airĩtu aingĩ mendaga mawĩra ma nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩ tũĩ no niĩ ndanjĩrĩirie he andũ anjendeire my brother ngĩanjia kũruta wĩra wa messenger ngĩthiũrũrũka Nairobi yothe gũtirĩ handũ itoĩ Nairobi ũgĩtũmwo marũa na posta hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ hĩndĩ ya posta na gũkĩrĩha thitima na maĩ rĩu nĩ ũcio nĩguo ndambĩrĩirie naguo na rĩu nyambe ngũcokie na thutha gwitũ mũciĩ ithuĩ twareretwo kũrĩ na thĩna andũ na my brother ũcio nowe wagĩthomithirie na
riu ndingiakihotire gutwarwo college kana ngitwarwo kundu ngota gukiona mithiire no riu ndagicoka ndajia kuruta kawira kau ndarutaga kanini ri ndahotire gwitwara college ya secretary. Okay. Na ni yendetwo hindi iyo niyo riu hindi andu marikie cukuru ri eitho tuike mwarimu ana thie secretary kana nurse. Na riu tondu ndiakire no undu wa kundwara nurse kana secretary kiri ari mwarimu ri ngiki nayo niyo ndahotire gukirihira ngiriha part time. Okay. Ngigithie na mbere ngigithoma ngirikia secretary na ndarikia secretary my brother ucio ni tondu arutaga wira wa mawakiri ni ahotire kunjethera wira kwa wakiri na ngikiruta kwa mawakiri ndi secretary. Okay. Mahinda fulani icoka riu ngigicoka karakara-ini icio ri ngigicoka riu ni ihinda iraihu ni ngereire maundu maritu muno ona kuma kuria kurerwo na ndina maundu maingi no riu maria maingi ni maria ndina mothe ici ni mwamba gukiaria ati karugano gaku no andikire mabuku meri ekari tukurigana no ria na kuria wareri uria warerirwo tugere kuria mbere tuingire ria ria keri uria warerirwo karerwo ni aciari manyuaga njohi mareri ugakirerwo kundu marua kurua muno na maundu makiri maritu muno. Okay. No riu macio ni ndikiaria ringi na ndigicoka riu ngigicoka ngithio uguo nginenehaga na ngigicemania na mwendwa wakwa guku Nairobi ni ucio riu witagwo Mwamondo na ni Mwamondo. Oh, nice. Yeah. Muri ona nginya umuthi uyu na ni mandu ageragia Mwamondo ndahitirie ni mutaita na tugikara guku Nairobi miaka mingi tugicoka riu ni ndajitie gukorwo ndina muito ngakigwa ni ndiretwo kihunjio-ini no ni thutha mutheru thutha gwithinika muno ngicoka ngiona Ngai ni arenda kuhuthira na ngigithie Bible school. Okay. Na itanariganirwo hau ni spiritual daughter wa Bishop Margaret Wanjiru. All right. Ku nikuo turaga kanitwathire kanitha na tugitura miaka mingi muno na ndereirwo kuu kiroho na ngigicoka ngithie riu Voi. Riu Voi twathie Voi tondu ndathie kuhingura kanitha na muthuri wakwa ni mundu wa media nake ni ahingura station itagote itagwo Mwanedu FM. Oh. Okay. Koguo twina agitaita agitaita ni ndiwe gwe radio gi agitaita ni kuri joe gia subsidiary ya kuri ndaruta wira Aguo Aguo ni sister station ya kuri ndaruta wira Aguo yo kire thutha witu ithuĩ ni ithuĩ pioneer. Aja serious Taita Taveta County. Ni ithuĩ twahingurire Mwanedu ya mbere na no kuona ku ni ndutaga wira kuo. Koguo ni ndangathaga na ni ngihunjagia. Wow. Na Githweri? Na Githweri. Okay. Na ndina kanitha Jesus is Alive Ministries. Foi. Okay. Jesus is Alive Ministries. It's a branch ya Bishop Margaret. Kuhingurira ku? Okay. Yeah, ni branch. That's good. Oh, nice. Yeah. Riu twagikinya kuria Foi ri Taveta muthuri wakwa imite Udanyi na ithirukite ku guothe njugite Udanyi ni thiete Voi ni okay ndingirikana maritwa no magwetwo ne ndirikana Mwatate ite nginya irima-ini tuigaga hema ikomborwo ni ruhuho kundu gutura atakuraura no ni kumu kuria macini cikoragwo kuria ru ini wetagwo Furia. Riu twathite nginya kuu na barabara kirima-ini we ugikiona ni kirima no ni makuwe na bara kuu thiini nginya kundu tuhurutagwo ni ruhuho tuigite tent. I mean irima-ini kuraikara andu ni guthaka muno ku ni Israel ni guthaka no twagiukite inauguration ya governor uria wiho. Okay. By then he was my boss. Ndiagikuonire walikuwa ni what do you mean? Ndalikuwa no ndiakuonire ngwiciria ndagikarite walikuwa na madam wito wa Mbui wa Njihia. Yes. Tondana gikigocwo okay. Ni sawa. Riu tugikiuma ri twagithie ku tugikihingura station na tukihingura kanitha. Riu ni twari na mwihoko munene muno ati ni ukwanjiriria kanitha ukure nenehe na ni ukwanjiriria station ikure nenehe na ni twakoretwo riu twina maundu maritu ona station iyo no yari ya kiama no kuhoya Ngai ageka kiama. Okay.
na riu twarekia twa mihingura riu tugicoka tugikara riu kwina thina muingi muno tondu riu ni areka kupik machine irahio muthenya mugaikaraga mwe off air all the time. So embarrassing. Baja radio wa the off air andu mabagi kwehera mona andu serious riu urona indo ciothe wera mundu igurira mona ndoga ekoragwo off air kila saa no kwende holiday one yo kuhorera ku theini na tukingangana muno by the end of the day tukingangana tukagikara tu off air o mieri gano na riu ningi ngai agakiuka tugakiona ningi macini ugo kanyamu kari orona karari on station riu tukangangana na kanitha naguo no kungangana turangangana maundu ni maritu na mbeca gutire roni mwena ruone muradaiwo riu mugaikara riu mwena mathina muno hende roni ruiguru na hende ni murahunjia na tondu murahunjia riu ni mwatuika cerebu tondu riu murakihunjia riu all the counties iria ci surrounding kuria guothe radio itukinyaga na Taita Taveta iyo yothe riu ni mwamenyekana. So it's no longer a local preaching. Ni abia gukinyira andu ingi. Ni abia gukinyira andu ingi muno. Na mwagikorwo riu ati ni mwatuika macerebu kabisa. Na muronekana muiguru muno. Ugo no ginya lifestyle mucenjie. Lifestyle icenjie na kundu kuingi ukagera riu ukonagwo ni ugeririe kuigwo iguru muno na ndurahota gugikinya ku iguru raigu. Na ugakigerera riu maundu ma kuigwa tini yana tukadi twakiria na tu guest kota icio ciakoragwo ciigana rimwe na riu na wahituka handa itonga ici itonga ici na riu uretwo gitonga ri machine ndi ciaheire aruti awira no aremirwo ni kuriha no aremirwo ni kuriha kuja no gucambio uracambio aya na niguo matongire ri na matikwenda kuriha ki aruti awira riu ugaikaraga tu gikagiguaga riu ni uraigua ngoro yaku ni yagire hinya na ni yagire thayu na gutire mundu ungi ku understand na nigwenda kwandikira gitumi kia nyende jarie ndeto ici muno ri ni kumenya ati andu aria monekaga ta macerebu kidogo ri ni mageragira maundu maritu muno na kiugo kiwaria waiga ati ahunjia kama koragwo magayaga depression ri ni magiaga no ingi ni gukira makiraga na ngi makiuraga na ngi makawithiro makahiga makanitha riu na kwina andu aingi muno marasafa depression no ni mehithire na matirenda kuga. That is number 1. Number 2 ri andu aria society ri ndira understand andu aria maroraga depression marwaraga atia twanjitie na society na tucoke tuingire family ini matirenda matira understand mundu uyu ararwara atia ona riu ni ndorio kiuria ndero ati ukurwara depression niki kai urahe ngoma kamweke ni ukona andu matira understand ningi riu uri we uri pastor na riu ni undu wa gukorwo ni ndirahunjia na ndi pastor na ndi radio ni gugituika na ngai akahe hinya na kahe kwa neema ukahoera andu muno tondu riu ni radio ni hoya muno na andu aingi kuria gwitu ni mohi ni hoyaga muno na riu ukona na ngai nake ni egocithagia ndakuhoera wina thina waku ni wathira ndakwariria ni waigua ni waririo ni wateithika na ngai akahe fifa nene muno riu wigukinya kihinda riu ta kihinda ta kiu uguo ukoneka riu hau referio wina thina gutiri mundu ungi understand na gutiri mundu ungi mara expect umahe ni uramahe nduri kindu riu ndire ni thiaga na hindi ngathie thibitari waikara hau waria tondu andu ingi mamenyana na mwario ngai uyu ni waithira momondo ngai huwa unatuhubiria njameni kuja utuombe na riu we murwaru we Wewe murwaru uthire thibitari wetereire hau ingire kwi ndagitari no arwaru me hau uguo ni maranja gukwirwo mahoere tondu moyo ni wagira andu na andu makeka atia makahona riu nawe ugakiuria atiriri we ngai we utumaga hoere andu makahona ri na nie ndi haha ndiraini ri na ndeteire kuona ndagitari ri ni ugwa andu wihoera na andu wihoera ri ukanjia riu kuigua riu kiundu kiu nikirakuthinia nikiraguthinia muno arafu kiundu kingi kiraguthinia ni atiriri ukwira u thina waku wathie kwira hunjia aria muhunjagia nao ri monaga we strong monaga we tari we riu muhake maguta muno riu endo agirwo ni gukorwo kiuga ni wina mathina itundu muhunjia othe urathi radio ni na hunjia ya ngine mamwitigagira ni mamwitigagira onekanaga
kaundu we unique tari uri gukorwa ni uretigirwo muno tondu na mwagithie micemanio tere twithia micemanio na ku njathini ri riu ni ukuona riu wona ni ndarugama kana muhunjire uma mbere igete twina waithira guku yani ukona andu othe kinya aria megwikarite kuri othe kinya ina ngithie mathiko ni mambururuka othe mariga tukwenda kuona waithira tukwenda kuona waithira riu no imagine ona aria hutire mwi nao ri riu makona andu othe ni marenda gukuona so by the end of the day riu no ngikorwo wina thina ndukiga mundu akwira to mara expect ori wone o marenda beke atia wewe ni wewe wagirwo ni guteithia andu riu hau ni ongenda kwariria andu ngenda kumenya kwira ahunjia aria meharia riu we ringi mugiko ni igire gutiri mundu wihenjaga ki igoti riu ndungihota guikara witwite njamba witwite njamba ungianjiriria ati you are a strong woman we ni ukumanufa but ni urenda mundu wa kwaria nake ni urenda mundu ucio kwaria nake ako understand na ni ukwenda mundu cia kuhe suruhiso na ndaga kukudemu tondu riu wona maita maingi kiria giatumirwo na ni cynic to depression ni gukodemwo tondu riu andu aria uracemania na uri matira understand na matiramenya na matioe what you are going through tondu riu magikuiguaga ukihunjia radio-ini na makuiguaga ukihunjia micemania iria yothe ugitagwo na wagithie ni ugithie uri muthaka wi mwega tondu gigithie gwika ati demonia rejection yako itaru ni ndathiaga ngetwo handu ndina depression iyo wona wetwo handu gagithie kuhunjia unjikarite thi hau nganjia kuona mathanduku mathiururukite ku ndarora mwena uyu ni ithanduku ndarora mwena uyu wona ithanduku riu ngakiumiriria mangeta Ngai tondu undu uria wandeithirie muno na wanandeithia ni kuhoya na gwita Ngai muno na gutwika murata wa Ngai ni Ngai karangeta Ngai gira Ngai yereria mathanduku maya na riu ona aria maranyona kana mekuona ona muthuri wakwa ni hinde mekuona testimony ni ndamenyire ndiamwiraga. What do you mean? Hakujua? Ni aramenya we murwaru no riu maundu macio na amenya ni depression maundu macio gutiri mundu wamenya ni depression na nikio gitumi kinene muno gia gutuma njuke haha tondu andu aingi riu ni undu wa corona ni ndikiri pastor ni ndiroka ni ndiracemania na andu aingi muno arwaru na gutiri mundu uramenya na andu matiramenya taru hena cousin yakwa ya muthe riu ucio na aroho kinya na kiria na mukanda tondu arero ni mathari case no riu muiretu ucio waria nake agakwira atiriri ni ndiragithie kioro wega na ni ndiretha mbari na ni ndirari ari munanjira ni mathari niki riu nona riu na waciari na andu acio family hau matira understand hindi ria wanjia kuona maybe riu nyanjiririe riu riria wanjia kuona signs tondu na andu ingi matimenyaga signs cia depression if anything ona ni ndiamenyaga ria mbere ndambire gwiciria ni menopause ngianjia gwiciria ni menopause iragithumbura tondu anjiririe guthiginaga gathigina gacoka ringi nganjia kuigua ngoro ni anjia gutengera gacoka riu ningi ngaigua ni ndirario ni mutwe gacoka ngaigua riu ni ndaga thayu riu ugaikara uguo riu ningi ugaikara ukarigwo kariki gwathie riu wacoka ukaigua mwiri ni waga hinya na riu waga hinya ri ni uni uria ndaoptire ndaga hinya mwiri ni kuria koguo riu aria maratwirorera wona mundu akiria tiga kumwira wewe mukoroku muno. One of the signs here depression ni mundu uraria muno kwi mundu kuria muno na kwi mundu kurega kuria muno riu uyu wa kuria muno ri kana uyu wa kurega kuria no mistake na riu uyu tararia ri ndware kuria ndugukue nuona na kio uraria muno ri wewe uriaga muno ta ngurwe uraria ta ngurwe ndwamenya uri economy hana alafu no nginya uria ararora kimwiri kihiganire na uni ndari musirimu ndari mwega na gicoka riu ngianjia kunoro rimwe just tondu ni ndiraria muno tondu ni ndirokira thaa 10 cia utuku yani ona ti thaa 10 ndiaria sapa igikinya thaa 7 ndi muhutu ngaria igikinya thaa 10 ndi muhutu ngaria thinacara ndi muhutu yani ndigwa mwiri ni waga hinya fiu riu kiria option science ugigweta mundu igwete na depression no kuria ndiraria alafu riu ndikara ndararaga kinya na iria haha ndaigua riu iria ni ndanywa packet kinya 3 papa
nganyua tondu ndiraigua riu hinya ucio ndiraga ri uku replace tonake riu na ngwire hangi glucose ria ndete ni ndio ndarire glucose miaka iri ndio ndarire glucose ihana atia ndakoragwo na glucose kinya kanitha ngithie kuhunjia ndaingi office ndaingira office ngaria glucose mukebe mugima nigetha indeithie hote kuhunjia na ndikie kuhunjia otho mwaka wa mbere ndahunjirie ndiriona depression no mwaka wa keri ndiahutie kuhunjia ndiahunjirie na hanini mwaka mugima riu ona ni kuria riu kuria na niki ndirenda kwariria andu muno riu ninge wacemania na andu aya we utunguhe unorete na ndurari munoru ciugo cio nene cio riria andu marariria andu ciugo makaroraga ni ciugo iri kurera mundu ungigacemania na mundu ari muhinju ri tiga kumugira mbu kana kumumakira Ngai kotararia ndukae kumugira mbu just understand amba we wabe ku understand kai mundu arathira thuruki wana mundu ni anora na ndarari munoru riu umenye hena undu arathi na ndukamutuira na ndukamukondemu kora nyua ndawa uranorire ta we mutumia wanjirire ringi ni maoka foi matwakwa ndimayaga tondu twaroraga bigeyo tugakiona uria uri muthaka riu roro uria wina mata werwo ni mundu na matari depression iria imahori ikongerereka tondu kiria gitumaga depression yongerereke muno ri ni andu kwaga ku understand na ni tondu mundu ni athiagira maundu maritu riu nuga ni ndiraria riu ni ndanjiriria horo wa thibitari riu thibitari ri ugathi thibitari gutiri kindu kironika ukiingira ro uguo ndagite gagukira atiri rwa mwiri uri uraigua ni cukari urenda guthimite depression ikaingira riu anjira ni cukari na ndathimite ngakimura ni sawa kithime ugathimwo ni mwega na ngicoka guthie akaja ni tondu ni urite ugoka kiroko tene ni ngagiukira thaa 11 ngagithie ngekatia ngathimwo cukari ni mwega ugakora ni mwega ngagithie ninge ngagithie ngerwa asa ni ukwenda kuhurwo MRI ngagithie ngahurwo gutiri kindu kironeka CT scan ni ndambiriirie nayo gutiri kindu kironeka ugacoka ukerwa ihe ni ngoro ngagithie guka ngoro ugakirorwo gutiri kindu kironeka ugagicoka ukerwa ihe ni kina ugagithie ugathimwo ciothe ukoneka gutiri kindu kiraguthumbura gutiri kindu kiraguthini yani mwiri nduroneka murimu no riu nuragithinika tondu ni urakahinya biu ndungihota gutembea na ndungihota guikara ihinda iraihu itarite na ndungihota gwika maundu maria uragirirwo ni gwika atia ni gwika koguo riu ni depression ni anjigire the miaka igana miaka 2 na riu miaka eno 2 nduragutire mundu ona arataria hakuhi matira ku understand na riu ahana ningi ucoka gatakana riu ni ngithie ona ko ni mucemanio ndetwo njihuritie indo bagini kwina glucose na kwina juice na ndina irio bakuri na ndora imagine muhunjia munene akemba gutiga andu na hau athia geke atia akari taru ugo tweso ino no kuigia kwira nyambe ngari alafu ukona ni urathinika kinya rimu andu makarigwa atiriri kotangeterera rigi ni tuguthi handu ko ni tohiki kana ni tuguthi handu kana ni nthire kuhunjia na nwe rigi twathie kuhunjia ri ukuhunjia kinya thaa 8 kinya 9 na ndigekinyia thaa 8 kana 9 itekete atia itarite riu ukeforce ri gukira pastor ucio kamwira ati ni ri ndina kagundu ndirakigerera karenda kuria akabana ni tutawara nyua na no nginyuri ndingenyua in fact most of the time ndaigaga ndina tutawa ndiranyua muno na ndire tu ndingenyua itarite na thaa cia kunyua ni thaa ici age ne megugikwira hethi hau ukihe no ngi ne gukwira eterera kiri urori utorie weterera kurera tata ni matha baigana mage meri ugecomora na hau uguo gathie kioskini ukayokoya iria ugakinyua. So it is even costing you a lot of money. Riu muriri roraria ri na wina thina wa finance no nginyori na no nginyori excess. Riu ugagikora riu ni uraria muno na ngigithie uguo ni ngigithie uguo mwaka ucio wa mbere ngigithimwo kira kindu na ngioneka ni ndiri murwaru na tondu ndirathigwo ni ndiratwarwo kwa ma counselors ni ndiratwarwo kwa ma psychiatrists na twaria nao madora tondu by the way I'm also a qualified counselor ni thomeire
riu makanjuria weri ukwenda kansora number 1 number 2 wethe muhunjia kuhoere ni uthiaga kanitha ndio marera muhunjia na matiramenya riu ni thiaga ngatiga ona gwiti ndakiuga ni ndi muhunjia ngakemera ni thiaga na ni ukwenda wigithe pastor na ni ndahucicaga andu muno tondu na bishop wakwa no ndakimurite na okay ni ndiamenya ni depression kugo nake ndiamwirire ni depression no ndamwirire ndi na challenge no ndaheire kahinda ndimwire maundu maria macio maratuma kana kirekera tuma ndware no we ni akimenyaga na muthenya umwe nake njita na kioera na hindi yo naguo njuire ni aregete niguo gukwiraga wona mundu na thina ndukae kumwira ciugo ikumutura ndingeikarire na njuire niendire nguru ta mundurume ria riu ya kwenja biu na ni arakaragia andu muno tondu akiona riu wewe public figure media personality na ni urenja biu ria Jordan na tondu urenja Jordan wageria gwikira wigi ndungiuma nayo haho kinya haria nja waigua kumiruta umite tondu rimwe na ni wakigua ni ukwenda kurogota maratathi ni urigua ni ukwenda ni urigua that you can lose my mind lose your mind riu hindi urigua to ngi lose your mind wageria kwira mundu ndaraigua ndara understand no ni ngwenda gwicokia ngatho ni undu wa muthuri wakwa ni ageragia muno ku understand muno no ni akinyaga handu agakwira atiriri ndutiga gwiciria muno na riu nani ri mundu na depression ndamenya ni areciria na ndamenya maundu maria maramuthinia rimwe tondu riu no aigua riu ni taru warora wonaga ari nomo taru ona warora maundu maria maraguthinia ri ugacoka kona riu okay ni wagithoma scriptures na ni wa hoya na waina rwimbo ithe ndo wake nina kumbe matithira rimwe ni twagirwo ni ku understand uguo matithira rimwe me handu mathia makiigaga riu ugakora mundu ni arwara atekumenya riu rimwe riu ni ndaikaraga ndaigua ni nguruse my mind na ngacoka ringi ngathie kitchen ngoya kahiu ngaigua ni ngwenda gwithesa na kahiu ngoya kahiu riu niga ona andu ingerio ndaiga andu mekuona matio tondu ni ndiraga mundu na ona muthuri wakwa ndiendaga kumera matikae kuona kitari very serious no ni ndageragia ku overcome muno na no ria Ngai andeithagia na ndiriga ndeithikite ni tondu Ngai ni murata wakwa muno ni ahotaga kundeithia ngoya kahiu ngaigua ni gwithesa nako ngacoka riu ngaigua ndigwithesa ngoya tuyu tuothe ngoya ngahitha tondu ndienda kuingira kitchen uguo nyone kahiu na ndienda kuingira handu hengo na banga kana ngona kindu kingiguthesa ona TV ndingiona nyone mathiko magitangathwo na ndingenda kuona undu hanikire TV-ini maundu maya mahanikaga andu na ndikwenda kuona andu mena micinga kirathukia makirathukia micinga iyo ndikwenda kuona ciana uguo inyitagwo ndikwenda kuona kindu giothe kirarehe kina thina na ndikwenda kuheo bad report ndikwenda kwirwo riu ona ringi mundu ni yeguka tondu ni arakenda na ni ndimuteithie no riu anjira undu uria ndirona riu ni bad report ino riu ino ni njuru muno riu kuguothe ni ndirigua ni ndiraina biu no ni undu wa grace ya Ngai ngakiyumiriria ngakimuhe mwihoko na ngamuhoera Ngai nake ni mwihokeku ndahana mundu na huthiraga uhothu witu kwigocithia agathia agateithika riu ateithika ari akandehere andu angi ndirahoirwo ni ng'ania na ndiraigua wega nie na ndirateithika riu thina wako ni ati riu Ngai na ni ukindirikane warikia kumahoera ukira Ngai ona ni ndio raini ona ni undirikane ringi ngaguthie ngakihunjia a very powerful service Ngai yake ona ni andu makahona andu makahonoka na gugakorwo gwikwega biu na ngarikia no ndaingira ngari-ini yakwa uguo karirikana ngarira muno ngarira undu ndaneka muno thini wa depression ni kurira muno ni ndarira muno kinya mwana wakwa ri anjiraga agu mwana ndorete TV uguo mesiragia TV ndirarora makajia guthakia kana kunjariria tondu riu ngurora uguo nyakwa nyanjie kurira rege tuikarite thina hoho riu ninge nyanjie kurira kana uringi twi nyumba ni kwaria turaria ro uguo ni mamenyaga ni ndathi off
nganjĩrĩria kũrĩra rĩu ngarĩra mũirĩtu wakwa agoka akangiria maithori manjũria nĩkĩ kĩrakũrĩria rĩ ndiramenya rĩu na ũyũ kamathumbũro nao makagĩa stress bathia mekanĩo makũhĩtĩirie tondũ no wahĩtĩrio na kũu bara nderũrũ ũguo tu kaũndũ ũguo kana twanjia kwaria ũguo ndirikane kaũndũ ngarĩra mũno utuko ndokira rĩngĩ ngokira ngarĩra mũno ngahoya na ngarĩra ndiarĩ na hinya wa kũhoya mũno no nĩ ndahoyaga na rĩu rĩngĩ ndaingĩra ngari ndaima kũhunjia nyingĩrĩte ngari rĩ gwitũ nĩ rĩu ndakwĩra nĩ boy handũ hangere taũni ngagera highway rĩu highway ndagera highway nĩ tondũ nĩ ngwenda njemani na kĩrori kĩrĩa kiũkĩte ihenya mũno kĩrĩa gĩũkĩte ihenya rĩu ndehe ngari yakwa ndehe ngari tũgũthane ndathiĩ ngathiĩ ngatwara ngari ngakinya rĩu ndaona kĩrori rĩ ngaigua roho wa Ngai akĩnjarĩria kĩndeithia tiga kũrũgaria ndainũka rĩu ndainũka ngaikara ngaigua mũtũrĩre kaita ngĩũkĩra njage gũkĩra kagutangĩkia kĩroko njĩke atĩa njage gũgĩũkĩra nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩnjehere tondũ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno gĩthumbũraga mũndũ mũno rĩu rĩngĩ nĩ ngũthiĩ na ngari ndwarĩte ngari ndakinya barabara gatagatĩ ngaigua ndikũtwara rĩngĩ ngamĩtiga hau ngerora mũthuri thimũ ngamwĩra amĩgĩre niĩ ndaremwo nĩ gũtwara ngari na rĩngĩ ndĩragĩkwĩra mũndũ gũtirĩ mũndũ kwandastandaga rĩmwe ngĩtwara ngari twĩna mũtumia mũrata wakwa ngĩkinya gatagatĩ na ngĩremwo nĩ gũtwara ngĩmwe mimi unajua nimeshindwa kupeleka gari ngĩmĩiga nake ngiuma na ngiuma akona akarigwo nĩ kĩrĩu kĩũru nawe ndũguo gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkwandastand wona for how many years 2 years miaka ĩrĩ kabisa ndũrĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkwandastand rĩu ũrageria wathiĩ rĩu finally ngĩthiĩ njethe pastor atakwai mũndũ agĩkũhoere kana mũkĩhoe nake wathiĩ kwĩmũhunjia nake agwĩkwĩra ũkĩ na thabihu no kũrĩa guothe wagĩthiĩ ũkawerwo gakĩrwo ũke na thabihu yani kinya mũhunjanerwo oke na thabihu rĩu gĩkĩrwo mwathani atĩrĩrĩ angĩgĩkorwo gũgĩkinyĩte haha na ningĩ no nani no ndĩragĩtie thabihu rĩ ũngĩ nake wagĩthiĩ kũrĩ we ningĩ no aragĩjia no ũrona maũndũ marĩa aragũtwara ũguo kona ũyũ na imire nja yake yohoro na nĩ tũkwenda mũno kwĩmenyerera tondũ nĩ ndĩronire mũirĩtu ũngĩ handũ na ndĩrahũtio mũno akiuga arĩ oete mũkanda eite na rĩrĩa atire kwĩita nĩonire screen nĩ akĩona mũhunjia akĩhunjia na akĩigua nĩ arĩrio ndekwĩita na agĩkĩigua nĩ sawa ĩyo screen nĩ akĩona namba agĩkĩhũra namba rĩu mũndũ ũreita rĩ mũndũ wĩna depression na mathĩna marĩa akĩgereire agacoka agathiĩ agagĩtwo nĩ mũhunjia etwo agathiĩ agakerwo njeterera hana tuonane mũirĩtu agathiĩ akamweterera hau ana mũhunjia agoka na prado yake akamũingĩria hau akamũtwara orumu rĩu ndĩrera Ngai ndĩrona rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũunderstand no ũngĩkũunderstand rĩu waruta mũndũ kamba igũrũ ũreitaga rĩu na tondũ ũrĩiguo mũirĩtu ũcio nĩaigĩte kinya nĩathiĩte kwa mũganga rĩu kwa mũganga onakuo mũganga agakoma nake rĩu na wewe mũhunjia na we no woka no wagĩkoma nake rĩu by the end of the day andũ a Ngai rĩ mekũrĩra kũ thire andũ a Ngai megũgĩthiĩ kũ tondũ kũrĩa marĩ haritũ tondũ niĩ ndanakĩgerera what an experience we pastor ũkĩrora ahunjia wenzako ũrĩa mareka hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara how did you felt igua auru mũno ũguo nĩguo acirika makoragwo mũndũ agereire kĩũndũ kĩritũ agĩgũkora but rĩngĩ agafrustrate na hĩndĩ ĩyo ũgũbataire rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩrorera maũndũ macio mothe ũiguaga atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩrorera ũguo nĩ ũraigua ũru mũno ũkarĩra mũno ũgakĩrĩra mũno ũgakĩhoya Ngai atuohere ta kanitha tondũ rĩu nĩ ũraimagine atĩrĩrĩ ona niĩ rĩu mũsaada ũcio nĩguo ndĩrenda na wathiĩ kwĩna mũhunjia ũcio nake onake ndaragũteithia by the end of the day rĩ ndoragia Ngai atĩrĩrĩ mũthenya no tukũ nao andũ aku rĩ marĩthiaga kũ na tondũ nĩ waririe hĩndĩ ĩrĩa warĩ na Elijah ũkĩaria rĩ ũkiuga ndũninĩte rĩ kwĩna angĩ rĩ magana manana meku na rĩu acio nĩ ũru marendekana ihinda rĩrĩ acio Ngai ahithĩte hĩndĩ ĩyo Elijah rĩ na arĩa ahithĩte ihinda rĩrĩ rĩ nĩo Ngai arenda atĩa amarute tondũ nĩ gũgĩthũkire wona wathiĩ ũrathiĩ ũragĩciria nĩ kũrĩa wathiĩ gũteithĩka ndũrateithĩka
na nä imagine må ndå å cio na niä tondå ndanagä thä nä kona kuu mbere ndanagerera moko-inä macio o ndä na mathä na mangä na ngäaga gå teithä ka na ũkoraga no mathä na matheri rä u ngakiuga atä rä rä må ndå ta å cio wä na depression rä na nä oka kå rä wo må teithie rä na nä aona må ndå agerete thibitarä akanina mbeca ciake ciothe na nä etietha mbihu na nä wathiä kwa må nake nä akå gerithia yothe kinya gå twara nginya rumu rä u nä wagä thiä kwa må ganga nake må ganga nä å cio nake no agä gå twara rumu må ndå ta å cio kå må twara ona å kä rä a gå kuire harä å ngä teithä kä re wetio mbia na atwaro rumu wathiä kwä må ganga wä ciä tie nä kuwa njeri nake gå tware rumu nakå nengera mä thaiga ä rä yakå nengera at the end of the day you are useless you are frustrated na ndå nä kå kå ngä å ngä thiä na tutikariganä rwo å coke å rä re kå rä andå arä anyu hakuhä må no ta mama wanyu nake agagå twara rumu kana nake agagwä ka maå ndå marä a matagä rä ire rä u by the end of the day wakiona gä tå mi kä rä a kä ngä tå mona njarie ndeto ici må no nä atä rä rä andå a Ngai megå kä å rä ra kå rä u wakiona kwä na thä na må nene tondå rä u nä ta hä ndä ä yo yothe rä nä ndagerete kå rona arä a ndagerete ona gå kä hå rä ra thimå no wakiona ona ndarakioya thimå kana ona oya thimå na wamandä kä ra message rä ndagå cokia na nä ndaiguire ona nä ngä kä ruta tondå nani nä nyandä kagä rwo message må no nä andå ngä kä ruta gå cokagia message ciene tondå kumbe må ndå å cio nake akoragwo hatä te å rä a na niä ndahatä te rä u akä må cokeria rä u nä guo nguga rä u nä ndakä gereire kä å ndå kä u kä ritå må no mä oko-inä ma ndagä tarä na rimwe rĩa mũico biũ ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ ũmwe nĩ akĩnjĩra atĩ rĩu nĩ ũndũ nĩ marona ta rĩu ndĩ mũtukanĩre na hĩndĩ ĩyo twĩna my husband hau na tũgĩgĩthiĩ Mombasa na nĩguo counselor na psychiatrist na mandagĩtarĩ magĩgĩũka hau magĩkĩnjarĩrĩria kĩnjĩra ũyũ ona kwenda nĩ kwenda athiage kanitha na nĩ kwenda mahoya rĩu hau ngĩigua ndarakara ngĩmera rĩu kuhia I am a pastor. Can you go to the kanitha? Ni am a pastor, number 1. Number 2, I'm also a counselor. Kugwe, na ndira understand. Ni hakwa ni ndegwa ndira understand. Ati hena thina guo, no thina uyu ndiraumenya ni uriku. Tondu ni una mundu ndagika mwico na ndierirwo ati ni thina uriku ndina guo, no kurora ndarorire andu aria maheanaga stories yao. Ngeria kuona no guo nani ndakiigua uguo igana o nä gwa ndaiguaga o no ndaiguaga o no ndaiguaga rĩu gũkĩrĩ maũndũ wa gweta hau ndaigua ikandĩ na depression eni nĩ kwendĩ ũkwa nĩ ũrarĩa mũno ũkarigwo this is normal ti normal ti normal akũ nĩ ũrarĩa mũno something is not right somewhere koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno ũrarora nĩkĩ gĩcenjetie thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana nĩkĩ kĩratũma ũthĩnĩke alafu ndikariganirwo nä ngä atä ona toro ukaga toro biũ niĩ ndiakomaga na wakoma toro ũrĩa ũgũkoma ndagĩka icio ũgũkoma onokorwo nĩ ithaa rĩmwe nĩ toro mũtukanĩre nĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega nĩ ũgũkora ũgekora wĩ kũndũ kũingĩ mũno rĩu ũgagĩũkĩra na rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ ndungata ya Ngai kana nĩ kwenda kuga ndungata ngĩ kwenda kuga ndĩ mũrata wa Ngai rĩu ona kũu ũguo nĩ ũkũhoya nĩ ũkũigua nĩ ũrahoya na kũu ngoro-inĩ nĩ ũrahoya mũno ugakora Ngai nĩ agũkĩria kĩũndũ-inĩ kĩu na nĩ agũteithia rĩu ũgagĩka atĩ ũgagĩteithĩka ũgagĩkona nĩ wokĩra agĩũkĩra ũkera Ngai nĩ thank you but mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ũkaigwo thĩ biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka 2 good years ndũrĩ ũndũ mũthuri ndaramenya arona mũtumia wakwa nĩ mũrwaru no ndingĩkwa kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũramenya na mwana wakwa ndangĩmenya ona gũtirĩ mũndũ wamenyaga no rĩu rĩrĩa ndanjirie kuona na guthoma na kurora ri ngiuria kuguo ni ndirarwarite depression na mutingĩnjĩra na mutiramenya ama mutiranjĩra nĩ magĩnjĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũraimũkania agagĩkwĩra tondũ na my friend ũcio mũno tuikaraga nake mũno ri ni psychologist na nĩ athomete piũ ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ kumbe mama ũramenyaga ndwarĩte na ndũngĩkĩnjĩra mathĩna maya mothe njĩkĩte atĩ ngereire nĩ ndĩrathiaga hoteli ngaikara hoteli tũgathiĩ nake kana tũgathiĩ na arata angĩ tũgaikara tũkĩrĩa irio cicabu ciarehwo ũguo niĩ ngokĩra ngaigua ndigũcirĩa ũkanjia kũigua ũrugarĩ ũkanjia kũigua uncomfortable ũkanjia gũthĩnĩka
ukajia kuigua hakiri ta irenda guthie ukaigua nie ndeciragia ni no ngiri uguo ni zimie niende no ngai ni mwihoke kundire ndazimie ona rimwe no ni ndaikaraga uguo ngaigua ni hinge maitho uguo ngaigua ta wathi riu tu hau uguo ringi irio riria cirarehwo uguo ri ngaigua riu ni tasimia ngokira ni ngamatiga riu makarigwa atiriri riu uyu na ni tukwaragia wega ri na ni tukuriaga irio niki kiratuma riu ningi ni athii riu gutiri mundu guku understand riu andu makarakara kana angi magatigana nawe koguo undu ria munene muno ingienda ni ati society kwanza na family members mako understand na tondu riu ndagera depression iyo yothe ri ni gutiri mundu witu ri woka kunyona ni mamenya ona ngere depression niguo riu ndirenda kuga ati no kono mage kumenya tondu riri marakuria ati ni uthire thibitari wewe niki gutire riu no gukibutha we wirire andu gutire miaka yo iri gutire ona mami ona aria tuciaranirwo nao ona kuria hikite na ni gukuhe ni kuu gutire mundu na ri muthenya ona umwe arioka kunyora riu kwaga kuonwo na kuo ri ukongerera ki depression na hindi ndari murwaru guhe hindi ndathiete Mombasa hospital ngakoma gitanda-ini hau nditereire na gitio mbeca na ndiari na mbeca iria ndetagio ngira my brother wiho ahe mbeca ahe ngiri 20 ngumucokeria na riu ndacirendekana oro riu akinjira reke ngutumire ndagitari agikihariria na akinjiga hau gatande na akikite nigetha ndakire haji gigithondekwo thimu withiire muteja kinyo muthi uyu na ndagacoke thutha kuria atiriri my sister atondu ni warwarire kana ndagutigireire gitanda-ini thibitari ri wanahona wonire mbeca cia kuriha na ti kuria atari no ni anyumire na undu ucio naguo kinyongerera depression nene muno ndariraga muno ndariraga muno ndariraga fiu ndia imagine ria ati my brother ndigitanda thibitari-ini no anyume ngiri 20 tondu ti kwaga korwo ni kwaga no understand na tugiikara muno tuikara hakuhi miaka iri tutaikwaraniria na ndaiguaga tu kinya rira mwathani ahotire kundeithia kumurekera ni tondu rimwe ni ugukigua ni uraigua ni urutuhiirwo na ni anyumire fiu na hindi ndaima gitanda-ini kiu tondu ndiagithondekirwo tondu ndagire mbeca ri na ngira muthuri wakwa tukiume tugikiinuka ndainukire ongiriraga kuma Mombasa guthi kinya Voi ongiriraga na uraririra matatu-ini hindi ona ndungihota guthii na ngari tondu ndungihota gwikira maguta riu rio matatu-ini urathii ongiriraga mwina muthuri waku gwikira maguta ni kwaga mbeca ni kwaga mbeca riu no igua haria nindetio na ninda no ngari winayo no riu haria nindetio na ni ciaga riu na ithio na Mombasa thaa icio ri mutingira tondu mukurara ku tondu ona my sister in law nake we Mombasa twairie kumura thimu ri akirega kuoya riu kiuria hindi yo yothe no muri ona station no riu hindi no riu twina station nayo station yethi na kanitha wethi na runi ni ruo ru na runi ru na we no ni depression muthuri ni kumanage maundu macio mothe ni heaga hinya thiini wa mwathani ni heaga hinya thiini wa mwathani tondu ngai ni ahotire gututeithia agatu sustain mwaikorwo mukirio rĩera-inĩ ono maybe sometimes okorwo mutirakimiki biashara ri no moigwa rĩera-inĩ mukera ngai ni thengio tondu kuria gwitu kuona ona wira ni ukoragwo rikiri muritu ni wira ni muritu muno na gwikara riu thina ukaga muno riu riria twi off air tondu riu no ngikiheo gakawira kau kanini ri ndukarani ta riu na nyuma haku no ndirandikirwo message ndirerwo ni he mundu urenda gutangatha na njira ndimutumire kiria na twi off air na riu na ndurabatara kuriha bills na ndwamenya riu na corona na uragiukite ni ratigite ningi ya misplace andu na riu na corona yo no ikirete maundu macio turaririria ma depression hari mundu wakirucire wira kuri mundu warucire family kuri mundu warucire mbeca actually na handu thirikari rakinyire declare the issue of mental health as a problem as a national disaster actually
na turona andu aingi muno angiarata itu andu matukuhiriirie marekora kiundu-ini kiu na nduramenya gurira kunyitaga tundurona toreciria ni mani wacio turuka wira kara kuheaga mbeca ni gathira ciana urathomithia urithomithagia naki uguo gakinya handu kona ni wekora into depression tondu riu na ciana icio ngiciruta thukuru iria marathomaga njega umacokie thukuru ino nini kana kanyumba ume karia kegora ikaraga ucoke gaka kanini urikaraga uguo karoroko na weitha no ingire ngari ni wendia wanjiririe matatu kana ukithia matatu ini andu magikora makarigo kai kangania ngithina matatu karathi na matatu ti kwega na kangania kangiaga kangania githi na kiria na riu ona tarithu kwa sariu andu aya ni maramenyeka hanini standard ya andu yendaga muikare ona he uria o makuigaga uikare gwaku ndugakombore ngari makuone nayo ndukone witurana na andu uguo na he handu matangi expect gukuona riu marenda uri iyo standard riu kuria gwitu ni ukwirwo kinya ndukaingire tukutuku ndaingira tukutuku-ini kaito kaithiaga na tukutuku na hindi yo rege gikwire ona igana nduri ona igana riu nduri riu akiona wina kiria mathina ni marakuingihira muno no nduri na mundu wa kwira na nduri na mundu wa guku understand riu ukarigwa ati gukwira u tondu na kinyang'ania riu namwe mekuona ni mekuona makaiga ati kinyang'ania na riu hangi naho itariga ni hindi yo nayo hindi yo ya depression ni ndari na guoya muno koguo ungigagikora we na guoya muno ndukwenda gwikara nyumba we wiki ndugukoma bedroom wiki ona ndiraga gwithamba ndi wiki ndaingira gwithamba korwo he mundu mwiritu wakwa wa wira akorwo ikarite hau hakuhi ndandikia gwithamba na ndikwenda gutigwo nyumba ndi wiki ona athie nduka-ini ndoimaga hau nja nigetha agicoka gukorwo kwina mundu nyumba ndingingira riko njakie gas ndi wiki no nginya gukorwo kwina mundu tondu hakiri ni yenda kuonia ati riu na ugwakia gas uhagire okone irio samule ucoke ringi uremwo iria riu ringi gas igike atia ikiripuke kana gukigie na thina na ukuhinga mulango ringi ugikue kana uremererwo ni gukira no gucoka akuhingure mulango riu ni ona ndatigwo milango yothe ndamitigaga itari mihinge kuma wa jakinya wako wothe gatiga milango yothe ti mihinge na ndirenda guikara ngiguaga na mundu na hau mundu amenyaga atia depression ni yathira kana wamenyire atia na wambiriria kumieherera riu ni muthenya no wakufafanuiria gikwira wina depression riu haria okay ni gutire mundu wanifafuini ati ni depression tondu gutire ndagitari wanjirire no ndagitari ni agwetire hau niho ngwenda riu kukuga hindi yo no maraiga andu arwo kanithari na njike atiri mutumia umwe neigire atiri nierire my husband your wife is suffering depression na then ona njire aramwira nayo ri no ya matharau kana ni njire tari njega you just take your wife out and go takatafute psychiatrist she's suffering depression kiugo kikiingira kiuru depression na kiugo kiingira depression ri nie ndacoka mucie gwakwa ri ni ndaikarire handu heka muberethi gakwa nja ndaikara nja ngira mwathani atiriri nie ni njui Jesus once was depressed aiyo gikombe gikiri ndigukinyuhira korwo no ukuhotekeke ukieherie na akirira muno Eloi kai baba undiganirie niki ngirora andu aria macabire ngirora Elijah kinya akira amurage ngirora Jona akira Ngai njuraga ndikwenda gutura ringi riu ndakinya hau ngiuga atiriri na andu acio othe marwari depression yacio kwanjiriria Jesu kana mari macabire that kind of thing ni Ngai ni amaiguire riu nie ngikara hau njangira Ngai atiriri agikoni wa maiguire no kimahonokia ri na ngirora Hebrew chapter 5 verse 7 Biblia yugaga Jesu ni aririre muno na kiriro kinene muno kiari gya kigiriko na yugaga alililia yule aliyekuwa na uwezo wa kuweza kumwokoa kutoka kwa mauti. Riu nie njikarite hau ngira Ngai ati kama Yesu alikulilia na alikuwa mwana wa Mungu na ya pili pia alikuwa ni Mungu na kiriro kiu kinene yoguo ni kiriro kiu ni kiongurira riu umuthi kiu kinene yoguo fiu kinya we uhonokie moko-ini ma depression iyo ya gwitwo na ngioya scriptures iria kuhota kundeithia to come out of it iria irahe hinya na he handu Daudi ahoire in Psalms 46
akiuga ngoro yakwa ukuina makinyari na ndeima guku njari andu moranagia atiriri kai ngai waku athire ku riu ngira kaya gutiganirie ningi ona Daudi ariga ona Samuel akaiga atiriri maroiga gutire uteithio kuma kwi ngai riu ngikira ngai atiriri akigone ngutumikire miaka yothe ri na nie ndi ndungata yaku baba kweli no kwage uteithio kuri we ngai kweli Jesu akuririra ri ithe ndwa muteithirie ithe Elija arirari ithe ndwa mwirire tiga kuguru ona ndugukua ukimutumira kiungu nukiria kiungu no kianja kumuhe irio cia kuria na uguo ugika ciama riu kuguo tondu ni wekire ciama hindi ona ni wamekeire riu ni na ni riu umuthi undirikane ndaima haha ngingira nyumba ino yakwa ndaima kamuberethi gaka haha ngingira nyumba ino yakwa natiga depression hali anja tukirie kidogo nigetha ndurira microphone hiyo yaku tucoka tucokererie thutha kahinda gatari kuraya. So murori wa Farodhi wa Thayo TV ni twacokereria oro ringi na thank you ni guikara hau na turathi na mbere na kwaraniria na Reverend mahinda-ini maya agitutariria uria hotire go sink kana uria korire ni sink into depression hindi andu matangia mu understandire no ngai wiki ungia mu understandire na hindi nginya ndagitari nginya u atangia menye niki kirathie na mbere na ona harikiirie moko nigetho igene depression iramugia tuge na ndagitari ndari sure na no acokire kugatha those pieces na agicoka kurugama ringi but on a very funny and strict process maithe maingi tuwe depression kumiuma ni karugano na ni karugendo tondu kuri marora depression ko nginya me mathare tondu ni iregire kwehera na maita maingi yukaga ni undu wa kwaga gwitikira na dika ni depression ni ithie igakuhaniriria muno na you see mental health iko ikuite maundu maingi muno tondu nginya bipolar it's part of it na riu bipolar kinya handu nginya ni wikwa ni rutire nguo mbere-ini ya andu kana ni wikire kiundu gitara menyekana kihana atia so enyitite mutumia ngwiciria ni ikoragwo even more hard na rikire kiratuma yoke tikindu ati wahotire go solve immediately ati nigetha ethire because you see if it's solved you go aria ku recover now it was not solved but you are trying to recover yourself tugithie na mbere riu ndaikara haria angiuga ati wona ndaingira nyumba ino muthi nyume haha mwathani ngai ndatiga depression iko kuria nja riu ni ndaingira ndi mundu ungi mweru swa na ndi kurwara ringi na ngikiuga kabisa ngira riu ni ndi kurwara ringi na ndi kwenda guthinika ringi na ngianjiriria ruka rugendo ga kuhona na uguo roiga mundu ndahonaga o hindi iyo no riu ngiuga riu ni nguhona na tondu ni kiria kiki kiathinagia muno ni kuongerera weight ni ndiamenyerete kunura riu ni ndaigua nyama ici cikithinia ndaikara thi ngaigua ni cirathinia alafu riu ndekira nguo ciakwa ngaigua nguo ciakwa ciothe riu ni ciandaga by the way riu ndacokia kugura nguo ingi ciothe riu litaron icio ciothe ikindega na ningi riu ni undu wa comments cia andu pia ni ciathinagia muno riu kondu guothe wathi ngai koraronoraniria atia ngai koranywa matawa niki koraria muno kare we na we pastor ko tahingaga na riu kiundu kiu niki nakio ni giathinagia muno riu ngira ngai atiriri riu niona manjira ndi muno ruri na muthuri wakwa ni andeithirie muno akinjira ati ona makura we muno ruri we nduge amen riu no ndiraigua riu ni undu wa kumakia andu tondu kila mahali wathi andu maramaka to matikuyu uguo riu ngianjia kumaka no riu ngira mwathani atiri riu ndigucoka kumaka ni undu wa kwirwo ndi munoru na ndigucoka kumaka ni ciugo iria mari njiraga ngwihe hinya ta Daudi thiini wa mwathani ona undu uria wothe mundu ariugaga riu ndigucoka kunyita na ngitua itua na ngicoka ngitua itua ria kweherera arata aria makwaragiria ciugo cia kwagithia hinya
mundu taraku understand na tondu ndungikara ri ndungikara na arata mataraku understand tondu riu arata mwe twathie ndetie irio ri kana ndagura iria ri kana ndi mbere ya andu ri magakuria atiriri Ngai niki kayo koragwo na sukari ungiagakuria kokoragwo na pressure kawe murwaru na wenga ni wendete kuria muno ni wendete kurora kamwiri muno na niguo norire riu matharau riu ngianjia kweherera andu a muthemba ucio ngianjia kweherera andu a muthemba ucio ngioccupy muno nie na Ngai na huduma riu ndeima gwakwa nyumba akorwo ndire huduma ndi studio riu ngianjia kweheria negative maundu very negative na nini ngianjia ku renew my mind with the word of God all through ngianjia ukahora ngianjia kuigua riu ni ndiragia na thayo ngianjia kuigua riu ni ndirari kaba ngianjia kuigua mwiri ni uragia na hinya riu no nyumio na thie hunjia ngianjiriria ri gukihunjia tondu ndiahunjitie mwaka mugima na ngianjia kuhunjia ngona ni ndirarikia kuhunjia wega na ngikithioro uguo kari ka process riu kunde kungi gwitwo kunene kuhunjia ngaigua ndikota guthie tondu ndarema gukinya ni guthie thabari ndingihota guthie kuhunjia kunene na ringi ndarema kuhunjia crusade tondu nditagwo hunjia crusade na ringi ngaremwo ni gukihunga kuria ndiraremwo ngaiga ni ndaremwo no kuria ndirahota ngagithie ngikago kahora ngicoka Ngai akindeithia kiguya kiria githira gigithie ngigua ni giati ni kori mona ni giathie tondu ni gukwirite he handu ndathiaga ngaigua ndi muohe uri waigua wi muohe gukumoko tore na gukumaguru rera andu makuhore riu andu ukarigwa andu marora kiri urohorwo nduri riu kiria kiagiragia njiri andu maundu macio ndageragira ni kuona ati riu ona ndeko understand tondu na gaka kanini ndiraheana gaka ka iguru ri gatiri mundu ureka atia ura understand na riu finally ngigithie ngionaga ngiona ni ndirathie ngirikabaga niguo riu ndiracokire kuona cases icio riu cikianjia kurehwo kuri nie muno sikarehwo muno aria mathikiriria radio-ini na aria mokaga kanitha-ini na aria makinjue ndi muhunjia ngona ni cirarehwo muno na malalamiko ni kwamba okorwo ni mutumia muthuri ndaramu understand okorwo ni muthuri mutumia ndaramu understand akorwo ni mwana aciari matira understand okorwo ni wira-ini mundu uci ndara understand okorwo ni family extended family ya aciari matira ku understand okorwo ni muhunjia mwenyewe ndara ku understand na ni ndiramenya uhoro ona ndwanjiririe riu tondu ona ndaririkana hindi iria hanathiite kuhoya mwana hekaru-ini ria korire eri ndamu understand na ni aliraga muno na ni ahoyaga muno erire hana ni kuri oritwo na ni kayo kunywa kinyari Mami Johi ni uliraga we Johi no menyerete kunyuaga gwicia hindi yo ni kwanyuagwo Johi gwicia riu akirira nake uyu eri akimuria akiona ndaramu understand akikimania na mimi na moyo wangu mbere za Bwana na agigicoka agigikeithia kigia mwana kwi handu he gukinya ona aria turakiariria ugetwara kamucemanio niguo ugetiga we na Ngai tondu Ngai niwe murata wa hakuhi ugakimuhe mathina maku mothe tondu no uyo uri ku understand na no uyo uri hota guguteithia na process yo ya kurikavare gwitu gutiari kigoco kuria foi gigigiuka riu kigoco ni gudajiririe gukuigua tukijira handa tukigia na frequency kuria riu nau ni gudajiririe gukuigua ngianjia gukufuataga na ngianjia gukifuata riu testimony iria ciikuo ngianjia kufuata na ngianjia kurora kumenya riu ndia ndathire uguo ngithiaga na ngiandikira Kevas rimwe nake ndajokeirie ni ndayonete tangindeithia alafu riu ndagika mwico ndacokete gwiciria uyu pastor yungi wa Pastor Garuya ucio niwe ndeciragia uri ingimuona nake ni ndeciritie nake no ndimwethe na ngeciria ni kuni understand ta pastor nake ndekuni condemn riu ngeciria nake o hindi ndirathie uguo ngithie na ngigua ni ndirarikaba so by the end of the day riu ndi mwega ni undu wa mwathani we yeah hindi wina ciana
Ĩndaga kana kamwe. Okay. Nikamenya gore ro mali ragerera. Ni amenyaga tondu ria mbere ni athumbikire muno ne cukuru. Ni athumbukaga muno kinya mathomo make magithie. No ni undu wa gukorwo ari boarding ri da hotire kugia na full picture. Iyo ria ndirathie. No tamwe mwahingite oka mucini andigire ndi muru muno. Alafu ni kwari nie ni ndanindire mwaka mugima itari ndathie cukuru gwakwa. Weta no mucemanio kana weta no ndandiagathie. Akigĩa na roho cio wa gwĩcokia nikigitumaga riu nie ndingithie kumwona ki cukuru niguo riu akitarĩirio ni baba akikiona riu akenja riu ku understand ningi riu akinyitika riu kumũtarĩria ni gukorwo ndi mũrwaru riu ningi gukimuthumbura no ni ndahoire Ngai muno ngimwira Ngai onokorwo ni ngugikua tondu gikuno gĩgĩũke hindi tai no gĩũkire ta hau mureke mwana ũcio ambe ahinge oke angeithia Sokyo kejoe. No, Ngai no akinjugĩrĩire tha gĩthoma riu nĩ hĩndĩ areka form 4. Tũracokeria Ngai ngatho. What a journey. So you can imagine ukigeria maundu macio for 2 good years wena muthuri. Society ndiraku understand andu aria wandikite wagwira matiraku understand wena roni station ni horire wena kanitha rĩngĩ ku understand gutire mundu ra ku understand. Riu kanitha ria mondire ni ndirakua irio Ngai. Muje itu ni araguruka. Muje itu na gathina. Atumia magĩikara mbere, makĩrigwo atĩrĩ nĩ muje witho kwaga irio ri. Karĩ kĩgũthia na mbere. Muje itu ni arahutha muno. Makĩnjĩra makiuga mandugagĩre. Na ngĩgĩkĩnyita munyaka tondu kiyo muthe ni makĩndugagĩra No nĩ mamenyire gwathiaga. Matiamenyire. Heyo riu nĩ ndĩ megũkĩona arĩa megũkĩigua gĩkũũ nĩ megũkĩigua. Le moyo twakwa kujira atiriri we wona waruta testimony umere mandike na githungu hau thi nigetha tuigue ara manage iwa gikuyu no ndathiaga ndaingira uguo ndanjia kuinaina na ndaga hinya na andu ni kuina mari na metereire ngahunjie na ndacokeria Ngai ngatho muno ndikwenda kuriganirwo tondu kanitha wakwa ucio Ngai ahete kwa grace yake ndwatindinge ukutingizika walisimama na mimi kabisa na mpaka tutigane kuria kuhunjia no ahunjagia kuhunjagia ni ndahunjagia fiu kwanja waria riu ndari na ndathie rimu haria ukuri ukiingira ukirikia hotire ndarikia first service ndathie ngaria ndarikia ngigwo hone piu njoke riu hunjie second service na riu nurie imagine ringi ni njitetwo taru rendetwo Kayole hao ngithie ngahunjia riu hindi yo njikaga ngoragwo ndakoragwo ngwite ta iria yoga kana iria nigetha riu okorwo ni nguhunjia tondu ringi urathie kuhunjia muhunjia gukwe service cigana igiri na wa break ni muine hanini ucoke kana muigire hanini uguo muhuruke hanini uheo mai riu ni ndamenyaga tondu na karia gakwa twa break ri ni kunywa iria riu gicoka njoke njike atia nginya kihunjio gitikaga na riu muhunjio ucio ndekumenya taru no cio wa Kayole angiora haha egutheka muno tondu riu kuu ndahunjagia ndakinya riu nona ni aranjita ringi ni anjitaga ringi tondu ni uria Ngai ekire maundu manene riu ugagikora Ngai we ni aregucithia na riu ni ndukikimenya Ngai tondu ndari kindu akiheagwo nigetha eke uria kwenda gwika na ni nguhunjia riu acirika ciakwa makiona riu ere na mutumia ungi wi hau muno undoraga muno Ngai amurathime ucio ni amenyaga riu uria ndirathiira thuru na ndo imagine munju ni egucoka atangathe ni turahinga wiki no yothe ni ya mahoya na ni kuhinga ngukihinga atia ndihota riu ni ura imagine uyu mutumia uyu nake murata uyu undoraga ri riu ucio no kumenya pastor ni araria no aya ngene gukihinga na moke wa gukorora no nginya akurore na ni araku understand riu ni ara understand ucio ni understandire no ndikwenda mundu ungi amenye ati ni ndiraria tondu riu ni uramenye imani yangi nawe ikuriwe ni kurorete we acio urarora Ngai no ndathoka tu haini tondu tucemanagia haini ndathi matio ithuĩ tũrĩethia muoyo nginya pastor no gwĩthaithanĩrĩra riu ndaingĩra hau kana nĩ akona kamweke mũciũria ndaingĩra hau riu ngahunjia ngakĩmera nĩ mendĩ tũkĩhingĩte nĩ mũkũhingĩte ũmũthĩ mũgĩthiĩ okorwo mũndũ nĩ ekũhingũra akĩhingũre akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere wĩkũringana na hinya waku hĩndĩ ĩyo ũraciria
bai muhinge inyue aga gutire mundu ungikwandaca no imagine we magukoretio kiria na niguo tangazite kuhinga na ndui kanitha ndu ngigikara ute kwira andu mahinge by the end of the day ndugikara ute kwira andu mahinge at least once in a while nigetha magethio thi wa mwathani no mainas kuhinga ri ni nyonaga mahinda macio Ngai ni aheire ihinda rega muno ria guikara nake akihota kundeithia muno ngihota kuingira deeper onko ndirahinga he undu ahotire kundeithia wa gota kuikara kuingira muno na kumwihoka muno makiria tondu ndiagiciririe ati ningugithie kwa mundu mugoi na ndieciririe kana no thie kundu ingithie kwikirwo undu ni twarikanire na Ngai ona ngikaga kundeithia ri agatuika Ngai. Wow. Kuna rugano rwa Reverend Monica. Ni horo munene. Kwina andu ingi muno maragerera case ta yaku ni atungateri. Ni ashirika. Ni andu mahetekete gitio. Na gutiri mundu rama understand. Ukumera atia bakamwirio mahete namba ya thimu nigetha mundu ngenda kwaria nawe umwe encourage. Riu ni ngomera atiriri tiga kwihitha. Na we mwenyewe kwanza we understand. Ati ugwo andu marakuoya ri kana ugwo makuigaga ri tiguo we uri koguo we utwike we original we riu ona watwika we ri ni ukuhota ku overcome level ria andu makuigaga kana uri andu makuonaga and then number 2 ni we ucoke utwike murata wa Ngai tondu number 1 ni Ngai understandaga mundu riu ona Ngai wona watwika murata wake ni ekuhota guguteithia alafu Ngai ucio ri ni egukuhe mundu tondu no ngikiona andu othe ndungikiaga umwe ndungiaga umwe ukirugama nawe riu akuhe umwe tu mundu ngethie hari we mwarie etikire guthikiriria tondu thina ungi naguo ni kwaga guthikiririo ukuburaco na ihenya na gukondemwo na ihenya kiria gitumaga andu mage kuga ni gukondemwo koguo riu we haria ri ndugetigire kuhukumiwa we mwenyewe umenye atiriri ati we ni uragerera thina ucio na witikire ni uragerera thina uriku ucio na wethe solution. Yes. Wow, thank you so much. Mahena ba thimu mundu ngenda kwaraniria nawe ni junior hujingi muno megugucaria. We have the same problem. We don't know who will understand us. Na no mateithia. Ona hujia maraku atu kwa view tondu ndi mundu akwaga ari o wiki. 0720 746 243 0720 746 243. Thank you nitwakena muno Reverend Monica. Ona ni gukirwo me ikarite na thweri muno githweri ni ko gikingi na mekumaka maigua gikuyu kiria uraria na ngatho nyingi muno ni gwitikira guka kugayana na gucagura channel eno ari yo guka kuheanira rugano rwaku na ni joni rukuguna andu ingi muno makiria. Amen. So may God bless you so much. Amen. Mundu ngegeithia no geithia no geithia muthuri wakwa riu no konde rekende gukigwa gikuyu mugeithia githweri na salimia bwanangu George Mwamodo akiwa sehemu za Foi. Mungu akubariki sana na mtoto wangu Deborah Mwamodo. God bless you so much. Washirika wote wa na ashirika the GM Foi Tree of Life Ngai amurathime na mwike wega na ni undu wa kurugama nani Ngai amurathime. All right, thank you so much. Shitago Reverend Monica ni nani jitago Farodhi wa thayo na tugacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gutiika gukorwo tukihost Reverend Monica all the way from Taita Taveta kuria Voi na ugetheria andu a nguo in case ni uregethie camanie nao monera takwa na His Excellency Granton Samboja na High Excellency Stella Samboja. My former bosses. Okay. Mageithĩrie muno. Nĩgo mageithia. Yes. So thank you so much. Mukigie na mahinda mega na tabarĩra ĩno tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ project ya mwanya muno makĩria ĩkũrĩa mwena wa Malindi ĩretwo Daya Pwani.
nĩ ngiri igana rĩa 50 by 100 size ya 50 by 100 ndagĩka 30 kuma Malini Town 100 meters from Salagate bypass ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩgetha ũtũmĩrwo mabu ũcagũre na ũrĩhe nĩ 0798 008 008 0798 008 ũrarĩha cash 150 ũkarĩha kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũrũcio gakorwo rĩkĩtũkĩrĩkĩrĩria project ĩno within 2 weeks title ciume and of course site visit igakorwo ĩrĩ part ya wiki icio igĩrĩ na kũrĩ we mũndũ wa diaspora ĩno nĩ package yaku ĩno nĩ project yaku make sure ndĩgathire ũtowete kanyamũ kamwe we wĩ kũrĩa Gulf we wĩ kũrĩa diaspora this is your project ĩno nĩ andũ specifically nĩ andũ a diaspora na kũndũ getĩkire project ĩno ĩthire ũtaigithĩtie 0798 008 008 thank you